Twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ njũĩ wĩra ũyũ nĩ waku na nĩwe ũbangaga. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndeiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra wĩ Ngai njagĩrĩire maitho-inĩ ma andũ aya kana itagĩrĩire, njagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩgongona gĩaku gĩtheru kana itagĩrĩire, njũĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia kĩrĩndĩ kana itegũgĩkenia, nĩ njũĩ niĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia arĩa tũciaranĩirwo kana arĩa twĩtanĩtio, ona andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe, ngĩmakenia kana itekũmakenia, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia thĩ ĩno kana itekũmĩkenia, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Maitho-inĩ maku, matũ-inĩ maku, ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahoya gũthererio ngoro ĩno yakwa na meciria makwa, ona mwĩrĩ ũyũ wakwa, thererio nĩwe, tondũ korwo nĩ mũndũ ũrorio ndangĩthambia there, no thakame ĩrĩa ĩraitĩkira mũtharaba igũrũ nĩ thambagia na ĩgatheria. Ndĩrĩ kĩndũ ĩtigagia, ndĩrĩ kaũgũ kana kawonje kana gĩko ĩtigagia. Thakame yaku mũndũ angĩmĩhoka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, onao nĩ mamenyete wĩ Ngai, gũtekũmakania kana nĩ marendwo kũrĩa marĩ, kũrĩa mararuta wĩra, makiumagara na makĩhũndũka, nĩ maranĩrĩra na makoiga wĩ Ngai. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno tuoiga wĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Andũ nĩ matũheaga mahinda na makona mahinda nĩ mathiru, nĩ tondũ wa gwĩthahia, nĩ tondũ wa thĩ ĩno gũtuorota, no we wĩ Ngai. Ũkĩũrio nĩ mũndũ mũrũ wa njĩhia manjĩhia maigana ngĩmuohagĩra, na akĩheana namba ya mũndũ. Namba ya mũndũ ĩkinyaga maita matatũ, no we ũkiuga nĩ maita 70, maita 7 ithaa rĩmwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũtuohagĩra ũtekũnoga, nĩ ũtuohagĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtekũirio ngoro nĩ ithuĩ. Tuohere hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera, tondũ korwo nĩ mũndũ wa thĩ ũrorio ndangĩnjĩhokera wĩra ũyũ. Ngai, korwo nĩ andũ arĩa moĩkaine matingĩnjĩhokera wĩra ũyũ, no nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera. Ndagĩka ici nyinyi wanjĩhokera, nyanĩrĩre thĩ ĩno yothe njuge wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, korwo nĩ andũ mekũragio nĩ kũhĩngĩcane biũ, ona ũkome wage gũkĩra, nĩgetha ndũkanĩrĩre uge wĩ Ngai. Korwo nĩ Saitani ũkũragio, tũtingĩgomana ũũ twagomana mahũa-inĩ ma hũa-inĩ, twanĩrĩre tuge wĩ Ngai. No nĩ thengiũ Jesũ witũ, tondũ nĩ watwĩhokera, nĩ watũhe mwĩhoko wa gũtũra, na twanĩrĩra tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ngoro citũ itigũtitikania muku na ũhinga na rũmena, na ngoro citũ itigũtitikania wara wĩra-inĩ waku, tondũ nĩ tũmenyete wĩ Ngai. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ ũhotani mũnene, na nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩgocithie kĩgongona kĩa ma, wĩgocithie kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩtĩithie na kĩgongona gĩkĩ, na nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa wanakorwo wĩ mũritũ ũkaũhũthia, ndanakorwo njũkĩrĩirwo ũkahoreria mbara, ndanakorwo ndĩhithĩirwo ũkaguũrania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova, wara wanakururio ũkaũhotomia, ũũgĩ wa mũndũ wanahũthĩka, kiugo gĩaku gĩkarũgama. Nĩ njũĩ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Mbara cianaingĩha ũgacihorahoria na ũgacihoreria. No nĩ ngenete
nĩ tondũ ndũrĩ wandiganĩria. Ndũkae kũndiganĩria na ndũkae kwaga kũnyita guoko, tondũ ingĩhoka andũ athĩ no mage kũnyita guoko, no ingĩhoka we ndwĩndekia guoko na ndwĩnoganenie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndanerwo ngarũre mĩario, ndanerwo ngarũre kĩhunjio, no ndũrĩ wagarũra rũrĩmĩ rwakwa. Rĩrĩa ũrĩrũgarũra no ndĩkena, nĩngũtiga kwaria ũrĩa njaragia, njarie ũrĩa wĩ ũkwenda o ta ũguo njaragia ũrĩa wendete. No ndĩrĩaragia ngenie kĩrĩndĩ, ona kana ngenie athuri kana atumia na anake na airĩtu. Reke ngũgocithie we Ngai wa Isiraeli, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV nĩ kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Theophilus Church. Ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũrutĩte wĩra ũyũ, ũyũ nĩ wĩra waku. Ti marĩtwa maitũ mathondekete wĩra ũyũ, gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku Jehova. Tũtingĩhoka marĩtwa maitũ, tũtingĩhoka igweta ritũ, tũtingĩhoka ngumo itũ. Twanehoka ngumo tũgathira, tũkehoka marĩtwa maitũ tũgathira, no ndehoka rĩtwa rĩaku ndanarũgama, ndehoka rĩtwa rĩaku ndanatũra muoyo, ndehoka rĩtwa rĩaku ndanatũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, ndoiga wĩ Ngai. Ambĩrĩria hamwe na ithuĩ ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte hwaĩ-inĩ ũyũ. Aya nĩ athuri arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, aya nĩ atumia arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, aya nĩ anake na airĩtu arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, ona ciana nyinyi iria wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ. Aya nĩo tuĩte itugĩ, nĩo mahũthagĩra mbeca ciao, makahũthĩra hinya wao, makahũthĩra ũhoti wao, ũmathĩte Jehova, makarũgamia wĩra waku. Nĩ maturagia maru mao ma ngoro na ma mwĩrĩ, magĩthaithana nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya nĩ mahũthagĩra thimũ ici ciakwa, nĩ mahũthagĩra paybill number, nĩ mahũthagĩra account number yakwa. Ndacokia ngatho ona ya kanitha Mwathani, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya. Nĩ mehokekete na indo ciao, nĩ mehokekete no tugi wao, nĩ mehokekete no tana wao. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩra wa moko mao ũgatũmogerere thimũ-inĩ ici cierĩ, ũgatũmogerere paybill number-inĩ, ũgatũmogerere account-inĩ. Jehova, hinya waku na ũtorania waku ũkonekana, wĩra waku ũkarutĩkana ũkahũtha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra athuri aya, nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra atumia aya, nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha moko-inĩ maku, ũthiĩ ũkĩmarĩithagia na ũkĩmatungataga na ũkĩmamenyagĩrĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao. Aya Ngai kĩgongona kĩama mahokekaga, mehokekete paybill-inĩ, aya mehokekete namba-inĩ ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya mehokekete account-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya mehokekete wĩra-inĩ waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jesu thamaki wa thamaki, thamakĩra mawĩra ma andũ aya, thamakĩra biacara cia andũ aya, thamakĩra mĩciĩ ya andũ aya. Monekanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Na arĩa marĩ ũiru na arĩa marĩ rũitho, Jehova gariũrana nao. Arĩa mangĩgariũrana na wĩra waku kĩũmbe, ũrĩa maandĩko maku matheru maroiga thĩinĩ wa Thaburi 35, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na niĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie Ngai. Rũgamia wĩra ũyũ no ti moko-inĩ ma mũndũ, rũgamia wĩra ũyũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Korwo no ũrũgamie moko-inĩ makwa no ndĩtĩye ta mũndũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, reke hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane, reke kiugo gĩaku gĩtũtongorie, reke hinya waku ũtũtongorie.
ugi uria wa ma niguo ndakuhoire mwaka uyu ukiambiriria niguo njetereire kuona ukigocithia maundu-ini mothe bara ciothe cia hitho bara ciothe cia noimira we wanarua na ukahotana wi Ngai athuri aya manathiririo gikuo ukamaturia muoyo ndanathiririo gikuo kanduria muoyo atumia aya manathiririo gikuo kamaturia muoyo anake na iretu na ciana nyinyi manathiririo gikuo kamaturia muoyo ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki ithuĩ twanathiririo ndwari ugatuhonia Jehova Ngai kigongona kia matu-ini twanathiririo guthira ugatuhonokia twanathiririo mitino ukamiriira nindagutia we munene wa nene nindagutia we Ngai wa iguru nindagutia we Jesu witu Jehova twanaciririo ndanaciririo kung'auranio wira waku wanaciririo kung'auranio ukautira ni tondu we ni uri gutungumania na gutira wega we wi Ngai hamwe nani wi Ngai hamwe na andu aku wi Ngai hamwe na kigongona giaku wi Ngai hinya witu na wi Ngai mwihoko witu ni thengio Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno we uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai we thamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini we uhotanaga thi ino ni tondu ni uri uhoti we twaragiriria muthenya no tuku ni mugambo waku woigire ni maita 70 maita 7 thutha wa ithaa rimwe ngagutia na ngagukumia munene wa nene ngagutia na ngagukumia mwene thayu ngagukenerera muno na ngagukumia mwene riri thiini wa ritwa ria Jesu hotanira Ngai hotanira wira uyu ruta wira hamwe na ithui ni tondu ni uri uhoti na tondu ni uri hinya Ngai wigocithie na wionanie ndaria kirathimo kiria gitongagirira kihaka na maithori iguru ria athuri aya na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi ndaria kirathimo iguru riao ndaria kirathimo iguru ria wira wa moko mao ndaria kirathimo iguru ria biashara ciao ndaria kirathimo iguru ria mawira maria marutaga mandikitwo ndaria utugi waku igira micii-ini yao merathimire macerere ni tondu ni uri hinya ayo thurite no kamura no kamahe iheo cia iroto na cioneki ni thengio Ngai wa iguru ni tondu ndumahithite ndundu ni thengio ni cioneki na iroto iria Ngai kigongona kia mandu aya maigagirira metha-ini ino ritwa riaku rirotugira maigagirira kigongona-ini giki Ngai wakwa mwathani wakwa ni thengio utungata uyu wothe ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno angi manetigira guciaria ni tondu ni nditu angi manetigira kuheana iroto ni tondu ni cia thiini muno no ni ngugutia we utari undu uhithaga ndundu ni ngugutia we ukoragwo wi giti-ini gia uthingu na gia utheru tondu we niwe waragia iroto-ini na cioneki-ini niwe uguragia maundu maria mahithe niwe uguragia maundu mothe Ngai ngagutia na ngagukumia muriithi mwega ni tondu wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na iretu Ngai aya monaga na maitho ma kiroho aya maiguaga na matu ma kiroho aya maragia na mwariria wa kiroho nimi ciao ciuritwo ni ciugo ng'ima nimi ciao ciuritwo ni ciugo cia uhotani ngagutia muno ni tondu wao ngakwambararia muno ni tondu wao ni thengio ni tondu aria mathaithanagirira ngoro ino ni thengio ni tondu aria mathaithanagirira meciria maya ndamahitha hariwe muthamaki wa thamaki Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno Ngai wakwa mwathani wakwa utungata uyu ni uri urekereirie kuri athuri aya atumia na anake na iretu ni na ni umenyete cioneki-ini na iroto-ini gutiri undu wikiriga naguo mirunganire-ini ya maundu gutiri undu wikiriga naguo mweyanire-ini gutiri undu wikiriga naguo eheria roho wa uiru thiini wakwa ndukanareke ndongorio ni kigongona kia uiru ndukanareke uiru rugame kigongona-ini giki ni tondu uiru ni uninaga uiru ni utharagia uiru ni unuhaga no iru nduturagia kirigiriro ni ndagutia we Ngai wa iguru ni ndagutia we muriithi mwega Jesu kigongona kiama ni ndakuhoya we Ngai uikariire giti gia uthingu na gia utheru ngikwira ndirikanira mbeũ ino ndirikanira athuri aya atumia na anake na iretu na ciana nyinyi
aya matuite matua mega kurugama wira-ini waku na matuite matua mega gukuhunjia Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ndukanareke nyonohe mbeũ ĩno ndukanareke nyonohe athuri na atumia ndukanareke thinĩkanie ngoro ici Ngai ndukanareke njage guthikĩrĩria mundu ndukanareke njage kũmoera thimũ nĩ mwĩtĩo Jehova maririkane no matoranĩrie na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ wĩgocithie Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũrakũrĩrĩra mũno na tũgagũthaitha mũno nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩario yothe twarĩtie na arĩa twarĩtie nao thikũ igĩrĩ na ũmũthĩ ya gatatũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki tondũ maitho maku nĩ monaga maitho ma mũndũ nĩmo matonaga nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ tondũ matũ maku nĩ maiguaga matũ ma mũndũ nĩmo mataiguaga matateithĩtio kũigua nĩwe maitho ma mũndũ mationaga matateithĩtio kuona nĩwe moko ma mũndũ matihuragia tĩri matahotithĩtio kũhuria nĩwe magũrũ ma mũndũ matiumagaraga gũthiĩ ũtungata-inĩ ũrĩa wĩ waku matateithĩtio kumagara nĩwe nĩ ndakwĩnyihĩria mũrĩithi mwega nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ũnene wothe nĩ waku no thamaki wothe nĩ waku ririkana no ririkane kĩrĩndĩ gĩkĩ ririkana aya marĩ mĩciĩ-inĩ ririkana arĩa marĩ mawĩra-inĩ ririkana arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ririkana arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya matũũra matiganĩte ririkana nginya ona thũ cia wĩra ũyũ tondũ twĩrĩte tũhoyagĩre thũ citũ na tũciendage ndaciambararia na kũrĩ we Ngai ona thũ cia ũtũũro wakwa ndaciambararia na kũrĩ we ndacineana moko-inĩ maku thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa ndaciambararia na kũrĩ we thũ cia mũrutĩre wakwa wa wĩra ndacineana na kũrĩ we thũ cia kĩgongona ndacineana na kũrĩ we arĩa marĩ muku naniĩ ndamaneana na kũrĩ we na ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao Jehova we ũiyũragia andũ na wega waku we ũiyũragia andũ na ũnene waku tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ndirikana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũhoro woigire nĩ warĩka nĩ tondũ nĩ wainainirie thĩ na ithingithia na nduma andũ othe makiuma mũtharaba-inĩ metĩkĩtie na moimbũrĩte na tũnua twao ti-itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai thĩ ĩno nĩ ĩgwĩtĩkia wĩ mũrũ wa Ngai na nĩ ĩgũtũũra ĩtĩkĩtie wĩ mũrũ wa Ngai ndĩ moko-inĩ maku Mwathani we woigire wĩra nĩ warĩka nĩ wĩra ũtarĩ wa gĩkeno nĩ wĩra wa gũthingithio nĩ wĩra wa kũguoyohio nĩ wĩra wa gũteng'eranio naguo no woigire nĩ warĩka rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we warĩkirie wĩra mũhuro wa riũa ũgĩtũtigĩra thakame ya gwĩthambia na gũtheria ũgĩtũtigĩra Roho Mũtheru we tũrutage na tũthomithagie rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru mwena-inĩ wa ũrĩa wa Jehova Jire nĩ ndakwĩnyihĩria honia arĩa arũaru hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndarekereria hinya wa kũhonania arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona arĩa marĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na maruo mehererie maruo arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na nĩ arũaru mahonie Ngai we ũiyũirwo nĩ tha cia kũhonania we wĩ wiki ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ honia mũtumia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa nda yake honia mũtumia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa mũgongo wake honia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa mĩrimũ ya kansa honia mũthuri ũyũ mwanake ũyũ mũirĩtu ũyũ honia andũ aku we Ngai wa igũrũ we ũrekagĩrĩria hinya wa kũhonania ndambararia moko makwa na igũrũ screen-inĩ ĩno andũ aku mamũkĩre kũhona marĩ kũrĩa marĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru harũrũkia hinya na ũnene waku Mwathani rutũrũra mĩtangĩko ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa andũ aya rutũrũra mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa andũ aya rutũrũra maruo marĩa marĩ thĩinĩ wa andũ aya rutũrũra kĩeha kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa andũ aya ruo rũrũ nĩruo ndarutũrũra ũhete hinya na wathani Ngai wa igũrũ njũĩ wĩ mũthamaki ũthamakaga njũĩ wĩ Ngai waragia njũĩ wĩ Ngai ũhotanaga njũĩ wĩ Ngai ũiguaga ndarĩria na kĩama itanda-inĩ cia thibitarĩ ndakanja roho wa gĩkuũ ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ atumia aya
ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ athuri aya, ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ ciana ici ona iria iraciarwo rĩ baward. Ndaregana na magongona mothe marĩa marutagĩrwo ihuno, marĩa marutagĩrwo ciana ciaciarwo na ciana iria ciũraga ciĩ nyinyi, iria ikoragwo arĩ mĩbango ya mandagĩtarĩ na manasi na andũ arĩa magũraga ciana. Ndabangũra mĩbango ĩno, gũtirĩ mũtumia ũkũinũkia ngoi theri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria hinya na ũnene waku rĩ baward-inĩ ciothe, ndaria ũtũũrania waku we mũrĩithi mwega, ndaria thamake mathibitarĩ-inĩ na gũtirĩ mwana ona ũmwe ũgũkua, na gũtirĩ mwana ona ũmwe ũkũũra. Kwĩna mĩbango ya mathibitarĩ na andũ arĩa makoragwo mĩbango-inĩ ĩno, magongona marĩa mũrutaga nĩ ndamokĩrĩra, mahinya marĩa mũhũthagĩra nĩ ndamokĩrĩra, marĩa mũgonagia aciari namo nĩgetha mũmacenjerie ciana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndoiga magongona macio mothe nĩ ndamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango yothe ĩrabangwo marĩ baward-inĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, mathibitarĩ marĩa tũĩ na tũtoĩ, nĩ ndamĩbangũra yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Honokia andũ aku, honokia ciana ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa marekwo operation rĩ baward matagĩrĩire gwĩkwo operation nĩ tondũ wa biacara. Ngai ohora atumia aya narua na mĩtũkĩ matanaikio tũhiũ mĩĩrĩ-inĩ yao nĩgetha mathũkũmwo nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa. Ndahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe na kũrĩithio na gũtungatwo nĩwe. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa ruo rwa ũtungata rũrĩa wanekĩra thĩinĩ wakwa. Jesu wĩ Ngai na wĩ mũthamaki, ndeiga moko-inĩ maku, haraganĩtie mĩbango yothe ya Saitani na njũkĩrĩire wĩra wothe wa nduma, haraganĩtie wĩra wothe wa ndaimono, haraganĩtie magongona mothe ma Saitani hamwe na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ithuothe twĩtĩkia na twagĩa ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thayũ waku nĩ mũingĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga na we ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa tha. Nĩ thengio mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, we mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa tũtungataga nao, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja arĩa ũtũhete arĩa tũtungataga nao. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩhokeku waku nĩ mũingĩ igũrũ ritũ. Nĩ ngumo na ũgoci tũrenda kwambararia na kũrĩ we hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũciroretie na igũrũ mũno kũrĩ we gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũgĩkwĩra nĩ tuonete hinya na ũtorania waku, tũgĩkwĩra nĩ tuonete ũkaru waku we mũthamaki wa thamaki. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwambararia na twakũnenehia mũno, nĩ tondũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka kana ũgokĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa tha. Nĩ twakũnenehia mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo ũrutani-inĩ wa Danieli, nĩ tũkoretwo kiugo-inĩ gĩaku na gĩgatũrongoria gĩgatwerekeria o mahoya-inĩ. Nĩ tũkoretwo twambatĩte kĩrĩma thikũ 21
na riu ni utuhotanĩire Mwathani na tukona hinya na ũnene waku. Ni utumite mĩĩrĩ ĩno itũ yage ng'aragu, ni utumite mĩĩrĩ ĩno itũ yage kũhũta, ni utumite tũgũtaũkwo ũndũ ũngĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũrutĩte. Nĩ tũnyihĩte mũno Ngai witũ na tũgakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ rũgendo rũritũ na rũhũthũ, ũgatũhotanĩra kũrĩ thĩna na kũrĩ gĩkeno, ũgatũhotanĩra kũrĩ ũgwatio na kũrĩ mĩtino, mbara ciothe ũkarũa na ũkonania hinya na ũnene waku. Nĩkĩo tũrambararia moko maitũ na igũrũ tũkoiga wĩ mũtheru nĩ tondũ wa ũhotani waku. Tũroiga wĩ mũtheru nĩ tondũ nĩ tuonete hinya waku Mwathani, na tũgetĩkia we nĩwe Ngai witũ na nĩwe hinya witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa matukũ macio mothe mahĩtũkĩte. Nĩ thengio nĩ tondũ wa matua marĩa tũhotithĩtie gũtua, tũrĩ athuri na tũrĩ atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ũtũhotithĩtie gũtua matua maya nĩgetha tũkũgocithie na tũkwambararithie. Nĩkĩo tũrambararia ngumo na ũgoci na tũkambararia moko maitũ na igũrũ tũgakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku Mwathani. Angĩ aitũ tũtirecirĩtie no tũhote gũkorwo tũkĩambata kĩrĩma thikũ ĩmwe kana igĩrĩ. Angĩ aitũ tũtirakoretwo tũgĩciria no tũhote kũhoya thikũ ithatũ kana inya Mwathani. Angĩ aitũ tũtiretĩkĩtie no twĩhinge kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa ũrĩa twanatongorio nĩ Ngai ya nda, nĩ tondũ wa ũrĩa twanatongorio nĩ irio iria tũrĩaga. Mũthamaki wa thamaki twanainamĩrĩra irio ici tarĩ cio Ngai. No nĩ thengio nĩ gũtigithũkania mĩĩrĩ ĩno itũ na irio, nĩ thengio nĩ gũtigithũkania mĩĩrĩ ĩno itũ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, tũkona nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega tũngĩrĩa na tũngĩnyua, na nĩkĩo kiugo gĩaku. Gĩgatũrĩithia, gĩgatũmenyerera, gĩgatũhũnia, gĩgatũtongoria, na tũgakena na tũgakũinamĩrĩra tũkoiga nĩ wega Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki. Tũkĩruta igongona rĩrĩ rĩa gũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũrakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũtheru, tũrakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũthingu waku, tũrakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci Jehova, amũkĩra ngumo na ũgooci we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndagũtũũgĩria mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ nyonete ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ ũhotithĩtie kwĩhinga thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ, ũkahotithio na thikũ ya kana na ya gatano Mwathani, ũkahotithia mathaa merĩ na ithaa rĩmwe. Na rĩu Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngona rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ũtũmĩte ngũtaũkwo ũndũ ũngĩ tondũ ndirecirĩtie no ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, no nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Thengio, thengio Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ gũtũhotanĩra, nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ gũtũririkana, nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai witũ. Tuonete ũnene waku, tũkona ũtorania waku. Nĩ twakwambararia mũno Jehova Jire, nĩ twakwambararia mũno Jehova Shama, nĩ twakwambararia mũno Jehova Nisi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũtũhotithĩtie kwĩhinga na mathaa 12, ũgatũhotithia kwĩhinga na mathaa 24, na ũgatũtwara kahora kahora nĩ tondũ wa rũgendo rwaku Ngai, ti rwa kwĩgũmĩrwo mũthamaki wa thamaki. Nĩ ngenetio nĩ ũnene waku, ngakenio nĩ ũtugi waku tondũ nĩ ũtugĩte mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Ona twĩhingĩte kũrĩa na kũnyua thũ citũ itingĩmenya, ona itingĩtaũkwo. Arĩa twĩtanĩtio nao matingĩmenya na matingĩtaũkwo. Nĩ ũhotete gũtũhitha na ũgatũmenyerera. Nĩ ũtũmenyereire kũrĩa tũrutaga mawĩra, nĩ ũtũmenyereire kũrĩa twandĩkĩtwo, nĩ ũtũmenyereire kũrĩa tũigĩte mawĩra biacara citũ. Ngai, kĩgongona kĩa mwana twĩhingĩte kũrĩa na kũnyua, ũgatũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakũnenehia mũno Ngai witũ. Nĩ ndagũtũũgĩria mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũnene wa nene. Twĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ,
tugigucokeria ngatho mwathani no ririkane nĩ tũsacrifice mathaa 12 magũkwĩra nĩ wega mwathani, magũkwĩra nĩ thengio Ngai, na nĩ twetereire kũigua na nĩ twetereire kuona ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũharĩrĩirie thutha ũyũ mwathani. Tũtigũtua na tũtikuga, tũtathikĩrĩirie mũgambo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, tũtathikĩrĩirie mũgambo waku mwathani, ũtatũhotithĩtie kwaria kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, nĩ tondũ nĩwe ũtũrutaga na agatũthomithia. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twatinda itindo itiganĩte mwathani, no nĩ warĩkia gũtũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, nĩ warĩkia gũtũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki wa thamaki ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩgetha tũrĩkanĩre, nĩgetha tũhote gũtwarana, tondũ maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi 3 tũtiũhota gũtwarana tũtarĩ karĩko. Twagĩa karĩko Ngai ĩtĩkĩra kũingĩrĩra matua marĩa mothe tũgũtua. Twagĩa kĩrĩko na andũ aku mwathani, reke tũgĩe kĩrĩko nawe, reke tũgĩe ngwatanĩro nawe, nĩgetha ũtũhũthĩrie wĩra ũyũ Jehova, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngumo na ũgooci mwathani, nĩ rũgoco rũnene kuma tũnua-inĩ twitũ, tũgĩkwĩra nĩ thengio mwathani, tũgĩkwĩra wamũkĩre ngatho citũ, tũgĩkwĩra wamũkĩre ũnene waku, nĩ tondũ nĩ tũtwaranĩirie maũndũ-inĩ mothe. Ũhotani waku nĩ tũwonete Ngai, hinya waku nĩ tũwonete mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, wĩra ũyũ wothe wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ njetereire kũigua ngumo yaku, nĩ njetereire kuona ũnene waku, nĩ njetereire kuona ũtorania waku. Nĩ thengio nĩ gũtũririkana tũrĩ athuri a kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ thengio nĩ gũtũririkanĩra atumia aitũ, anake aitũ na airĩtu aitũ na ciana citũ nyinyi ci moko-inĩ maku mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũheanĩte. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai, nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ twakwambararia mũno mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci Jehova. Nĩ thengio Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mũrungu mwene hinya wothe. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we nĩwe mũthĩnjĩri mũnene kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũthĩnjĩri waku ndũngĩigananio na ũthĩnjĩri wa mũhuro wa riũa, tondũ ũthĩnjĩri wa mũhuro wa riũa nĩ ũihũrĩte ũiru, nĩ ũihũrĩte rũmena, nĩ ũihũrĩte njukũ, nĩ ũihũrĩte mũthutũkanio wa iruka. No ũthĩnjĩri waku Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũihũrĩte wendo, ũkaiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, no kaiyũrwo nĩ ũtaũku mũingĩ na hitho nyingĩ cia ũthamaki wa Ngai. Nĩkĩo twerirĩrio ũthĩnjĩri waku, nĩ tondũ we wĩ mũtugi na wĩ mũheani, we wĩ mũtana maũndũ-inĩ mothe, na we nĩ wohanagĩra. Ithuĩ na tuohanĩra nĩ tũremagwo nĩ kũriganĩrwo, no we wohera, wohagĩra na ũkariganĩrwo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũririkane no tũtoranĩrie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndamarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetĩkia ũhotani na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩao, ndetĩkia hinya waku ũrĩ igũrũ rĩao. Nĩ thengio nĩ harĩa maikarĩte, nĩ thengio nĩ ũrĩa mareka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, arĩa maikarĩte metha-inĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa maikarĩte nyũmba ciana thĩinĩ mehithĩte, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wao. Arĩa marĩ mawĩra-inĩ nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wao. Arĩa marĩ biacara-inĩ ciao nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wao. O harĩa mũndũ arĩ ndaria kĩrathimo, arĩ bũrũri-inĩ ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twacokia ngatho mũthamaki, nĩ twoiga wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ũnene waku reke ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ, ũnene waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane igũrũ ritũ. Tũtongorie, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Twarana na ithuĩ ng'endo ciothe tũgũthiĩ, twarana na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe tũgwĩka, twarana na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ tũnyitĩte. Jehova ndũkae gũtũtiga, Jehova ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa ma, nĩ tũĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Mbara cia ritũha nĩwe ũtũrũagĩrĩra, rũgendo rwa ritũha nĩwe ũtũhũthagĩria. Nĩ thengio Jesu, kĩgongona kĩa matu-inĩ, kwenjwo marima njĩra-inĩ nĩwe ũtũrũgagia, kwaiguo ithukĩ nĩ ũtweheragĩria. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai na wĩ mũtheru na wĩ mũtheru,
utugi waku nĩ mũingĩ nĩ ũtũtugĩte naguo, thayũ waku nĩ mũingĩ nĩ wonekanĩte ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, ũnene waku ũgũtũũra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na ũthamaki waku ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, ihinda rĩa kinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ, ndũkanatume muoyo wa tene na tene, tũtigithũkanie na ũũru ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno, tũtigithũkanie na ũhoi wa mĩhianano, tũtigithũkanie na waganu ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno. Jehova tuohithanie na ita rĩa matu-inĩ, tũhote gũkũrutĩra wĩra tũgũkenie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩcokia
Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku Baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga
kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa Jesũ witũ kũhonokia na kũmenyerera, na niĩ ngatua matua mega na marumu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na kwĩhoka Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai, na Ngai witũ agatũteithia mũno na agatũhotanĩra mũno na agatũrũĩrĩra mũno na arĩkia gũtũgomithania hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ twĩ thikũ itũ ya 24 na nĩ njũĩ nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũgũkorwo tũkĩ-break mũthenya wa ũmũthĩ mahoya-inĩ maya, na nĩgetha tũkamarĩkĩrĩria mũthenya wa Sunday kũrĩa thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, nĩkuo tũgakorwo tũkĩherera mawĩhia na mawaganu maitũ na tũkĩra Ngai atũririkane na atũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai nĩ mũigua tha, na Ngai nĩ arĩ hinya, na Ngai nĩ arĩ ũhoti. Ngakena nĩ kũmenya atĩ thĩ ĩno twĩkuo gwa kahinda kanini, no wĩtĩtwo ihinda rĩrĩ nĩgetha ũkenie Ngai na ũtungate Ngai. Ngai akũrathime mũno mũno, na Ngai agwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai witũ amũririkane. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ ũrĩa Ngai egũtũharĩrĩria, na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wega mahoya maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkũrĩkĩrĩria ũmũthĩ no igongona tũgakorwo narĩo mũthenya wa Sunday kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na tũgakorwo twĩ kũu, ngakorwo ndĩ kũu kuma thinacara ya rũcinĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũhotithia na nĩ ekũndeithia. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ agũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai atũmĩte ũmenye na ũtaũkwo. Rekei tũhoe. Ndahoya gũtherio nĩwe Ngai, ndahoya kwamũrwo nĩwe Mwathani, ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai wakwa, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhotani-inĩ ũrĩa tũhotanĩire naguo, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ gĩkeno gitũ kĩrĩa ũrekereirie thĩinĩ witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo nĩwe ũtũmĩte thayũ wonekane, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ thayũ witũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndakĩneana moko-inĩ maku Mwathani, na ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, Ngai kĩgongona kĩa ma, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũhĩte matukũ 24 gũkorwo twĩ mahoya-inĩ tũkĩregana na premature death, Jehova, na tũkiumbũra maũndũ marĩa mothe twĩkĩte. Nĩ tũkoretwo tũkĩrutana ũhoro wa spiritual death, na nĩ ũkoretwo ũgĩtwarithia na njĩra nditũ mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nĩ ũtũmĩte ndĩtaũkwo na ndĩmenye. Nĩ ũtũmĩte mũthuri ũyũ etaũkwo na emenye, na nĩ ũtũmĩte mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, othe maigue na mamenye thiri ya ũhonokio, thiri ya ikuũ ici, na nĩgetha tumbũre na tũregane na mawĩhia na mawaganu maitũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma ũgatũma tũtũngane mũthenya wa Sunday kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, tũgatũngana kuma rũcinĩ nginya gĩthaa gĩa thaa 8. Na tondũ wĩ Ngai, wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie nĩ waku, na no nginya tũrute nĩgetha tũgũteithie na tũkũgocithie. Ndahoya kũregana na roho wa gũtongorio nĩ mwĩrĩ na thakame, reke tũtongorio nĩ roho waku mũtheru, reke tũtongorio nĩ hinya waku, reke tũtongorio nĩ ũhoti waku. Na nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku, Jehova, nĩ ndakwambararia mũno, Jehova, nĩ ndagũtũgĩria mũno, Jehova, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe naniĩ. Ndahoya gũtherio mũno na kwamũrwo nĩwe, njũĩ we nĩwe hinya witũ na nĩwe ũhotani witũ.
wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ na tũkĩrĩkĩrĩria wega mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mathayo 11 muhari wa 28 ikuga atiriri, ukai kuri nie inyuothe munogetio nĩ gĩkuua mĩrigo mĩritũ, na nĩngũmũhurũkia. Oyai icoki rĩakwa mwĩigĩrĩre na mwĩrute naniĩ, nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ ĩrĩa mũkuona ũhurũko, tondũ icoki rĩakwa nĩ ihũthũ na mũrigo wakwa ti mũritũ. Na nikio Theophilus Church na ĩrĩa ĩrungu rwa Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria nĩ marakũria ũgetikĩra kũnyitanĩra nao kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 12 mweri wa 5 thĩinĩ wa igongona rĩa wohori wa ũkombo o wothe, na nĩrĩo Deliverance. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩndakwambararia mũno
nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩndakwambararia mũno nĩ tondũ wa athuri aya, nĩ tondũ wa atumia, nĩ tondũ wa anake, nĩ tondũ wa airĩtu, ona ciana cia ngenge. Kũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndatonya thĩinĩ wa prayer cells, magongona marutĩtwo, ciugo ciarĩtio, indo ciothe irutĩtwo cia gũtharoria na kũharagania kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndaciharagania, nĩ ndacihurunja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ũgoka we ũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ũgatuĩka wa kuohoro. Ti-itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũcaĩte, no ũyũ nĩguo mũico wa mũcayo, ũyũ nĩguo mũico wa mũkayo, rĩrĩ nĩrĩo ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Nĩ twahũmũka mũrĩithi mwega, twaũre ruo rũrũ rwa mwaka ũyũ Ngai, twaũre thĩna ũyũ wa mwaka ũyũ. Turekere tunainamĩrĩra Ngai ici tũkĩmenyaga nĩ ũru tũreka. Turekera tu Ngai. Maya twaneka nĩgetha tũrĩe, maya twaneka tũthomithie ciana, maya twaneka nĩgetha tũikare wega. Turekere. Igongona rĩrĩ rigatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church, na nĩ kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Hallelujah. Uhana atia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai? Nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkuona na kuona wĩna ũtorania wa Ngai na kuona wĩna hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩ karibu sana thikũ-inĩ itũ ya 24 tũrakoretwo tũgĩtara thikũ ũguo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, nĩgetha twehera thĩinĩ wa spiritual death na spiritual death. Ngai witũ atuonie ũndũ ũcio ũngĩ tũkũingĩra thĩinĩ waguo, tondũ nĩ tũregeragia kũingĩra na ũrutani na taito yaguo. Nĩ njũĩ nĩ ndĩkanĩire na andũ arĩa twatinda nao, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ megũthondeka o ũrĩa mũroiga ũhoro wa program ici ithondekwo na ibangwo wega, nĩ ikũbangwo wega. Na nĩ njũĩ ndĩna team ĩkũruta wĩra ũguo kũrĩa Njatha-inĩ, na nĩ megũcibanga wega. Okorwo nĩ gĩthomo kĩa Danieli kĩbangwo wega kiumanĩte thutha, gĩa kũguũrĩrio kĩbangwo wega kiumanĩte thutha, na maũndũ mothe nĩ njũĩ no megũikara wega ta ũrĩa mũgĩkoretwo mũkĩrequestĩte. Nĩ tũthomete ũhoro wa spiritual death, nĩ tũthomete na tũkaregana na premature death. No ndeto iria ciakĩtie mwaki mũno na ndeto iria nyingĩ andũ mararia ũhoro wacio nĩ ndeto cia mawaganu matatũ. Bwana asifiwe sana. Andũ maheanire mĩgũnda magĩcoka makĩricũkwo. Kũndũ kwaheanirwo mĩgũnda na kanitha ũcio nĩ ũra exist wega, no nĩ gwakuirwo gĩkuũ gĩa kĩroho. Ngĩcoka na thutha hanini, ũrutĩte igongona rĩaku ũkaheana mũgũnda wa kanitha, ndũbatiĩ gũthira na ndũbatiĩ nginya rũciaro rwaku, generation to generation, ndũbatiĩ gũthira. Tondũ Ngai ũyũ wa thĩ ĩno
niwe waheo handu kamugunda-ini kau gaku kanini ta karia kana bothu. Kigongona kiu gĩkĩa Ngai mũtũra muoyo nĩkĩbatiĩ gũtũra gĩkwaragĩrĩria na kĩaragĩrĩria mbeũ yaku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tarĩ mũgũnda wa Njatha-inĩ ti acirika magũrire, kanitha ti acirika magũrire, tio makire, tio magũrire itĩ, tio magũrire macini, nĩ moko maya. Bwana asifiwe sana. Magĩũka mokire magĩkora kanitha mwake, kanitha wĩna itĩ na kanitha wĩna macini. Rũciaro rwakwa rũtibatiĩ kũrĩa thĩna. Na kĩgongona kĩu nakĩo gĩkĩhingũra njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno na cia magegania mũno. Ndĩrakũhe ũhoro wa ũira wakwa. Mbaũ icio twakĩte nacio na itingĩ icio twathiaga gũcietha na Reverend kũndũ gwĩtagwo Kakuzi, na ti mbeca cia andũ. Bwana asifiwe sana. TV ĩno ndirĩ ndamĩronji, tũtuĩke nĩ ndamĩronji ngĩkĩona mbeca cia kũ-maintain TV. Nĩ kĩgongona kĩbatiĩ kwarĩrĩria family yakwa, kĩbatiĩ gũtetera rũciaro rwakwa, na rũtibatiĩ gũthiĩ na njĩra rũkĩhoyaga gathumuni ũrĩa ibuku rĩa Samueli riugĩte. Mahiga marĩa wanagũra ma kanitha, either ũkagũra rori ĩmwe, rori igĩrĩ, rori ithatũ, kana mũthanga kana thimiti, wĩra ũcio ndũbatiĩ kũrĩra. No arĩithi nĩtũĩ kwamũkĩra iheo cianyu. Haha nyambe njirithie arĩithi, no tũtiũĩ gũcigitĩra na gũkuonia ũrĩa ibatiĩ nĩ kũigwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na wĩra ũrĩa ibatiĩ nĩ gũkorwo igĩkũrutĩra. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ watho. Maciaro ma mbere nĩ watho wa kiugo gĩkĩ tũthomaga. No mũndũ wĩrutĩra aheana mahiga rori ciake 5. Mahiga rori 5 nĩ maingĩ mũno. Aheana mũthanga rori ciake 5, aheana mũthanga rori yake 1, thimiti ciake 5, ũcio nĩ akĩte kĩgongona. Thimiti ũcio ũbatiĩ gũkwarĩrĩria kũringana na level yaku na ũheani waku. Na Ngai angĩona nĩ wega kũiyũrĩrĩrie na citĩkĩrĩre nĩ njega, tondũ waheana nyingĩ ũrathimagwo ũguo. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhanda mũgũnda wa ĩka 1 ũgethe ũndũ ũmwe na mũndũ wahanda kaploti ka 40/80 kana ga 33/66. Bwana asifiwe sana. Mbugĩrĩrie ĩno nĩ nene mũno, maithori maya nĩ maingĩ mũno, ruo rũrũ nĩ rũingĩ mũno, na ciana nyingĩ nĩ irarĩra. Maithe maheanĩte igongona na no iraruta wĩra. Kĩgongona gĩkĩ kĩraga gũkwarĩrĩria nĩkĩ? Andũ nĩ matahĩtwo mĩgũnda na gukaguo nĩwe waheanĩte kanitha. Baba wanyu nĩwe waheanĩte kanitha mũgũnda ĩka 1. Ũguo nĩ arutĩte igongona rĩake. Igongona rĩrĩ rĩagũire ha? Rĩanengeranirwo moko-inĩ mao. Rĩahandirwo atĩa? Nĩ mwatarirwo makinya marĩa mũngĩkinya. Bwana asifiwe sana. Ndĩna andũ me mabũrũri matiganĩte marathikĩrĩria na twarĩtie nao mũno. Na mũthikĩrĩrie na mũnjigue.
Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. O ũrĩa oigĩte ngakinyĩria ciana mawaganu ma maithe, rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, up to the 4th generation, ũhoro wa curse. Naguo ũhoro wa kĩrathimo. Kĩrathimo. Tarora mũndũ wetagwo Jusufu Arimathea. Niwe wahoire rũtha Ayahudi na andĩki marũa athiĩ acurũrie mwĩrĩ wa Jesu Kristo mũtharaba igũrũ, athiĩ awĩige kaburi-inĩ gake, tondũ kwarĩ ihinda rĩa kwĩharĩrĩria maũndũ matiganĩte. Nginya ona ũmũthĩ ũyũ akorwo he kĩndũ kĩrĩhagwo gũgĩthio kaburi-inĩ ka Jesu Kristo, andũ acio matiagagĩrwo kanyamũ nĩ thirikari yaku, nĩ harĩ na percentage yaku, tondũ nĩ igongona arutire rĩa kaburi. Kana gũkorwo gũkĩrĩ ũrĩa makĩaririe hihi na thirikari cia kauntĩ, no anakuntia tunyani ta gũkũ gwitũ. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona ũrĩa kĩahandwo na ũrĩa kĩarutirwo wĩra na harĩa kĩagwa moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai, ũndũ ũcio nĩ ũnditũmainaga mũno. Ta rĩu mũgũnda ũcio wa Njetha-inĩ nĩ kũgũra twagũrire, ti kũheo, na ndũrĩ thirĩ. No ona ũmũthĩ ũyũ nĩ thiaga kuona cũcũ ũcio na ndingĩthi kũmuona moko matheri. Na nĩ njũĩ ũrĩa twarĩkanĩire na Ngai, nĩ twarĩkanĩrie, nĩ twarĩhire, no nĩ harĩ kĩrĩko kĩrĩa ndamwĩrire cũcũ, ona warĩa mbeca ici cia mũgũnda ũyũ wa nina, mũgũnda ndũhunaga na ndũthiraga na ndũhukaga, nĩ hingagia uge ũrĩa nderĩire Ngai. Na mũgũnda ũcio ti ta kwendia na ti ta kũheana, nĩ harĩa ndoigire, tondũ nĩ igongona rĩakwa rĩa mbere, ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kũheo. Nĩ ngũtũũra hetwo mũno, reke kĩgongona gĩkĩ gĩciarane na kĩheo indo ciakĩo. Noguo Ngai nĩ ekĩte. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ hĩndĩ hangĩkorwo baba wanyu nĩ arĩ mwĩrutĩri mũno ũhoro-inĩ wa ũheani wa indo cia kanitha gwaka kanitha, na ihiga rĩu rĩhoeirwo nĩ generation to generation. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo baba wanyu nĩ aheanire gĩtĩ, tiga nĩ ta rĩu nyonaga kũndũ kũngĩ andũ nĩ mehĩngĩcire, tondũ no ũthiĩ ũheane metha ĩno kanitha, ũcoke nĩ ũrenda yandĩkwo kĩheo kĩa John Gĩthirĩ wa Nding'ũri, atĩ andũ othe mamenye nĩwe ũheanĩte. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo wahanda kĩgongona-inĩ, no ti rĩtwa rĩa Ngai rĩtũũre ho. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩtũire ho, tondũ ndwahithire guoko gwaku kwa ũmotho na guoko kwa ũrĩo kwaya gũkorwo rĩngĩ nĩkĩo ũracaithia generation to generation. Marĩtwa macio nĩ mathi mathengio. Tarĩu ndaheana kĩgongona gĩa Theophilus, ngagĩta Gĩthirĩ's family, ngathengia rĩtwa Theophilus Church, niĩ ona ingĩthenga, ona rĩtwa rĩakwa rĩriganĩre thĩ, igũrũ rĩtikariganĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ ĩno nĩyo point ĩrĩa ĩna andũ aingĩ itarĩ ndona, ĩrĩa yarĩrĩirio na Ngai nĩ andeithĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Wonaga igongona ingĩ ciĩtanĩtio na marĩtwa ma andũ, atĩ nĩ memorial, kĩririkano, karirikanaga. Ũguo nĩ rũgano wethire, nĩ ngumo wethire,
nigetha ritwa riaku riture tunui-ini twa andu. Waya gukorwo ni nyumba yaku waninithirie na ndwamenyire. Ngai uyu ni atuteithie na Ngai uyu atuhonokie muno. Spiritual death ya migunda ya makanitha yambiriirie kuraihu muno, na yambiriirie kundu kuri ruo, na ni andu anyinyi muno maranjirire kindu 2% hari igana ithui nituonaga nitwagwiriire moko-ini mega, tondu o mweri o mwaka pastor uria waheirwo kanitha ne baba witu ekaga. Bwana asifiwe sana. Na akindariria mwiritu ucio mena muthuri wake, ngeigua niekire mutungatiri ucio niekire uria kwagiriire na ndiri ungite ndaigu. Bwana asifiwe sana. Ngai ni Ngai. Kanitha uyu wona gukiurotwo no kinegenerwo, hatire mbeca cia muingi nginya hau ukinyite ni ciakwa, no ti andu ndaneire Ngai. Mwaka ucio nginya gukoroga kuu andu moka magakoraga nitukorogire. Bwana asifiwe sana. Na andu aria mekuo ni aira. No hindi muitura ria Jethaini rionganire gukiambiria gukathuriana na atumiana, na matiathomire muno, mokire ciumia 4 mfululizo na makaheo handu mageithanie. Kiumia gia gatano ndina nginya date iyo na mathaa ndarikia service magioka makijira toni turona wira ni gukurituhira muno ri turonire kanitha uyu tondu ni twatuika member tuthurane, gukorwo na chairman, gukorwo na treasurer na gukorwo na chairlady, na ni mebangite itura riu ria Jethaini na mari ho tutunganaga nao tugathekania kwega Bwana asifiwe sana. Ndimera ndiguo muronire tekai atiriri muthii mutare itingi cia kanitha uyu ciothe na muhotare turathi na mabati mundehere ithabu, no secretary nenie, no treasurer nenie, thii mutare indo icio na chairman mundehere ithabu. Magithii makenete muno tondu Saitani ni ageragia kuguithia kigongona kia Ngai ona kugerera urutini wa wira wa andu, tondu meguka na njira ya kuonania ni wega mareka nawe wone ni wagia na support tondu wi hau gukenia andu nduri hau gukenia Ngai. Magithii magitara magioka makijira ni tuona itingi ciganona, na tondu uyu ni fundi ri eka ithabu riu niona mabati macio mahitirie na mabati meri ni mabati 364 akiuga ni 362 ngimura wahitia na meri ni 364 ngimera githe mutiamenya uria kanitha wigana githe mutiamenya uria tari na uria wakitwe thii mwake kwanyu kuria muthurane thii mwake na ku tori mwena ndi muhuthiirie wira wa quotation muthurane chairman ya thuro ku no ti guku njakite gutikurutwo wira na mwiri na thakame, gutikurutwo wira uria andu mareciria kana uria andu marenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kigongona giki ni kibatie guteithia thii to gitiahadirwo uhinga-ini, gitiahadirwo moko-ini ma machiamani na maturesera mahithanie mbeca cia kanitha, kiahadirwo kiugo-ini kia Ngai, gituragio ni Ngai, kireithagio ni Ngai, kimenyagirirwo ni Ngai. Na kwi hindi bara yarurire arugia kuu makiarahuka muno,
mokaga gwĩteithĩria kũu. Ngai akĩhe ũũgĩ, Ngai akĩnjĩra andĩka ihengere ũdeclare njatha-inĩ for Jesus. Ngĩandĩka ihengere 42. Ona ndimenyaga ũrĩa woragire kĩhengere kĩu kĩmwe nĩ ahĩtĩirie mũno. Gĩcicio gĩgathondekwo wega, gĩcicio kĩa 5 gĩgekĩrwo maandĩko gatagatĩ. Njatha-inĩ for Jesus. No weapon that formed against us shall prosper. Kĩhengere kĩa mbere kĩrami-inĩ harĩa mũigagĩrĩra. Na ndagĩthikaga thaa 9 cia ũtukũ. Ngĩambata ũguo nginya Kist na kanitha thĩinĩ. Na itirĩ cionwo nĩ mũndũ. No tondũ nĩndacigweta nĩ igũthi gwethwo. No kũrekĩrirwo rami ndĩrakena. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tondũ wendi wakwa nĩ gũtungata Ngai. Wendi wakwa nĩ kũhanda kĩgongona gĩgũtũũria andũ ũthingu-inĩ wa Ngai na ũtheru-inĩ wa Ngai. Niĩ na ingĩgatebeba Ngai akanjiguĩrĩra tha nĩ kwenda gwake. Mwathani arogocwo. Ũhandi wa kĩgongona ti mũhũthũ ũrĩa andũ maneciria. Niĩ ndiũ icio ingĩ ũrĩa ihandĩtwo. Ndakwĩra ũhoro wa Theophilus Church. Gũkĩhandwo ihengere na nginya ona kũu nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe guokire gũthikwo indo. Guokire gũthikwo indo. Mũndũ ũmwe akiumbũria akiuga we cannot manage. Already bara nĩ atangathĩte. Arogia kũu. Bwana asifiwe sana. Macokire magĩũka magĩteithia mũrango-inĩ magĩthia. Na ũngĩkona mũrogi ateithia haku nĩ atorio nĩ ũhoro nĩ athiĩ. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ngorete mbara ĩyo ĩ nditũ mũno. Na nĩ ngorete mbara ĩyo ĩna hinya mũingĩ mũno. Onawe ndũroĩ maũndũ mamwe ndĩrakwĩra ma njatha-inĩ. No kuona wonaga itingĩndungu. Kanitha ũcio ndanaũrengerana moko-inĩ ma atungatĩri. Makauhihinya, makageria kũũgarũra, makageria kũũnina, makageria gwĩka atĩa, no matihotaga. Tondũ ti kanitha wa mũndũ, nĩ kanitha, nĩ kĩgongona kĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ arĩa manaheana mĩgũnda ya kanitha, andũ arĩa ciarĩo manaheana mĩgũnda ya kanitha, na mũrĩ na ruo, cokai magomano-inĩ ma njĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ wĩra mũritũ. Nĩ wĩra mũritũ. Ariũ na aarĩ witũ. Ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra, eheriai ruo ruothe, eheriai marakara mothe. Arĩa mekũhota gũka na arĩa tũgĩte na appointment nao, moke twaranĩrie. Tondũ ũcio nĩ wĩra wa Ngai ũrutagĩrwo mũgũnda-inĩ ũcio wanyu. Nĩ igongona rĩarutirwo, rĩbatiĩ gũkuohora. Na instead, tarĩu harĩ ũmwe ũranjĩrire atĩ mũndũ waheanirwo wa kanitha, brother ciake 2 inyuaga igathiĩ gũkoma kũu. Igatinda ikĩgaragaria kũu tondũ gũtikĩrĩ kũirige. Na matirigagĩrĩria gũthira. Hau ndũrĩmaga arĩithi arĩa mamũkĩrire title deed ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Na ndũkaigue thĩna angĩkorwo kwanyu nĩ kwaheanirwo kanitha. Ira Ngai aririkane igongona rĩu rĩarutirwo nĩ aciari aku. Igongona rĩu rĩarutirwo nĩ guka wanyu.
na tareke ngwire migambo ya athuri nĩ iguĩkaga mũno ona atarĩ ho nĩ ũiguaga andũ makĩbabendagwo baba oigĩte atĩrĩrĩ tũheane haha na tũtigakĩre haha mũgambo ũcio no ũtĩagwo ũguo mũthuri nĩ mũthĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa mũciĩ ũkoragwo ahetwo tũgi wa kĩmũciĩ nĩ Ngai wĩra ũngĩ ona ngeragia gwĩciria andũ magĩthaka naguo ngamaka tondũ Ngai ndariganagĩrwo nĩ igongona o rĩothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ kĩgongona handĩte na njĩra hũthũ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai. Korwo twaranĩrie tũcokanĩrie Ngai witũ nĩ egũtũhe njĩra. Ũguo ũhoro wa mĩgũnda nĩ tũkwaria na arĩa tũcirĩte nĩ tũkwaria nao na ũigue nĩ igongona rĩarutirwo na ndũkae kũrĩnyarara ndũkanae kũrũa narĩo tondũ mũthuri ũcio aheanire mũgũnda na ngoro ĩmwe. Ũguo ndũkananyaririke nĩ kũrĩ ũranjĩrire ũndũ ũcio ũtũraga ruo ngoro-inĩ yake atĩ ndarĩ ohera ithe mwanake nĩ ndohera baba nĩ kũheana mũgũnda kanitha. Ndiramwĩra tondũ mũgũnda ũcio warĩ wa baba wanyu ekire naguo o ũrĩa kwenda. Ruo rũu nĩ rũkũnina nĩ gũkua gũkua tene waga kwĩmenya. Ngai arotũteithia. Ũguo nĩ igongona rĩbatiĩ kwarĩrĩria nginya rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Ũguo ũhoro ũcio wa mĩgũnda andũ nĩ mekorete me hatĩka-inĩ ya gũkua spiritual death nĩ ũndũ wa maũndũ mekĩkĩte. No arĩithi na athĩnjĩri Ngai menyai ũrĩa mũrahanda igongona iria mũraheo mĩgũnda yacio mũtarĩhĩire thogora. Ũkamenya ũrĩa ũgwĩka Ngai nĩ egũgũteithia tondũ tiwe wĩyĩtĩte nĩ Ngai ũgwĩtĩte, tiwe wĩthurĩte nĩ Ngai ũgũthurĩte, tiwe wĩyamũrĩte nĩ Ngai ũkwamũrĩte. O Ngai ũcio ũkwamũrĩte nĩ akũhe ũũgĩ nĩgetha ũmenye ũrĩa ũgwĩka na rũciaro rwa mũciĩ ũcio. Hau nĩ tuoima. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũhiũhĩtie itugĩ mũno na ndionete ũndũ ũcio tongĩneneha tũrĩ o mahoya-inĩ maya ma spiritual death, premature death. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũhiũhĩtie itugĩ mũno tondũ rĩu nĩ gũcamaraici tũragĩcamaraici etagwo Jehova nĩ ibuku-inĩ rĩa Isaia 57. Isaia 57. Athuri na atumia na anake na airĩtu gũtirĩ matoimbũrĩte. Gũtirĩ matoimbũrĩte. Twathomire nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 57 na tũgĩthoma tareke tũthome rĩngĩ. Ndũgakorwo na ihenya ũmũthĩ ũreke tũcamaraici maũndũ macio wega kahora kahora na wĩte mũndũ ũcio ũngĩ no mũgũthagũthe kĩande ũmwĩre na ndũgacũnge ũrĩa ũmenyerete gũcũngaga kanitha. Ndĩrenda twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere thĩinĩ wa Isaia 57 na gũthoma nĩgetha ũigue na ũririkane. Kaĩ andũ arĩa thingu no gũkua makuaga oro ũguo na gũtirĩ mũndũ ũngĩrũmbũiya ũhoro wao na ngoro yake. Andũ arĩa thingu marakua nĩkĩ? Spiritual death, premature death. Onao andũ arĩa maiguanagĩra tha no kweherio meheragio
na gutire mundu ungiciria uria andu acio athingu meheragio matikona mutino uria uguka. Kwi hindi Ngai atharaga andu ake aria athingu, na ndaritie uhoro ucio ihinda ringi. Ngai agathara uthingu wake, ukaiguaga mutungatiri fulani ni ahuruka, mucirika fulani ni ahuruka, na ringio na marakua matakinyetie miaka. Ngai ni atharaga, no Ngai ni akoragwo onanitie, Ngai ni akoragwo onanitie ni gukurikanaga. Mwathani arogocwo. Thiini wa raini yake ikoiga atiriri, na magatonya thayu-ini mundu o wothe uria utuire athiaga na mithiire mierekereru, riu no gukoma akomete mbirira-ini. Ni kuri andu aingi makomete mbirira-ini, na haha ni ukuririkana ni ndakwirire he mundu umwe wakuire thiini wa bururi wa Kenya agitura andu muno. Michael kijana wa Maro, the late. Andu maririkanaga githungu giake, andu maririkanaga o githungu giake. Ndaigua andu ona ndenda guthikiriria kieri njigue githungu giake kai gitari atete githungu kiu giothe giathie mbirira. Andu na matiaririkanaga utonga. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ni kuri uthingu wi mbirira, na ti ni tondu ni mekire uru Ngai agithara uthingu ucio. No Ngai ni Ngai, ho ni tukwaria na njira njararie. No riri raini ya gatatu, kuheheriai haha hakuhi inyui ariu a mundu wanja uria uraguraga, o inyui a ruciaro rwa mundu wanja mutharia na mumaraya. Turi a ruciaro rwa mawaganu, ruciaro rwa ndwira, niguo twetirwo ni Johana Mubatithania. Ti inyui ruciaro rwa nyoka no mukinyeirie uhoro, ruciaro rwa hinga, ruciaro rwa rumena. Ta wirore hari ukoragwo menye atiriri, ni ngoragwo uhinga-ini, ni ngoragwo ruthuro-ini, ukamenya we wa ruciaro rwa mutumia uyu mutharia, na ni twathomire maundu macio. Ukamenya we ruciaro-ini rwa mutumia uyu uraguraga, tondu wi muhonoki no uhinga ukuiyuire ngoro, ruthuro rukuiyuire ngoro, maheni na igenyo cikuiyuire ngoro. No riri kuhiririai haha hakuhi inyui ariu a mundu wanja uria uraguraga, o inyui a ruciaro rwa mundu wanja mutharia na mumaraya. Ucio muturuhaga ciande ni weu, owe ucio mwathamagiria kanua mukamucomoragira rurimi. Githe ti inyui ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenania. Haha ngigutariria ngikwira ni uhoro wa sex ya kanua iria tangite andu aingi muno, iwe tangite andu athuri, atumia na kiairetu, ni tangite andu, nekagia andu. Ngikwira andu maturaga maruaga na hiko cia rume kwa rume, magatura maruaga na hiko cia atumia gwa atumia, magatura maruaga na kigongona kia masturbation. No gutiri urugamaga mwanya-ini na ithenya-ini akarua na sex ya kanua. Na rurimi ruru niruo rokagia kanitha rucini tene, ukahuthira rurimi rwaku, mundurume agate hinya wake, no karoka rucio tene muno kanitha, no kahinga maitho ukigoca wagirire wagirire. Amen. Uyu naguo ni uhoro ungi umwe wa maria marituheirie andu. Ona andu ni metikirite kumbura.
na andũ nĩmetĩkĩrĩte kũregana na spiritual death, nĩgetha tondũ ngĩkua kĩroho, gũkua premature death nĩ ũndũ wĩ raithi mũno. Andũ nĩmetĩkĩrĩte kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ũyũ naguo nĩ ũhoro ũngĩ mũritũ mũno ũtũmĩte andũ mamake na mainaine. Bwana asifiwe sana. Gũkũ thĩ kũrĩ mũtino. Atheru a Ngai arahokai. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenania? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenania. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno. Ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Ũhoro ũyũ ũkaritũhĩra andũ. No andũ magetĩkĩra kwĩyaria. Na nĩ ũhoro ũkenetie ngoro yakwa mũno, tondũ nĩ kuona kũrĩa andũ maraigua, kũrĩa andũ maranyita, kũrĩa andũ marataũkwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 5. O inyuĩ mwĩhũnagia thuti nĩ maũndũ marĩa mwĩkaga mwĩ mĩgandi-inĩ, ona mwĩ mũtĩ-inĩ o ũrĩa wothe mũruru. O inyuĩ mũthĩnjagĩra ciana gĩtuamba-inĩ mĩatũka-inĩ ya ndwaro cia mahiga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rekei twarie mũgambo ũrĩa wĩho. Rekei twarie kiugo kĩrĩa tũrathoma. Twĩrane tũgwĩka atĩa. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ mwĩhũnagia thuti nĩ maũndũ marĩa mwĩkaga mwĩ mĩgandi-inĩ. Waganu ũyũ ũtheremete, nĩ muonaga nginya kũrĩ mabũrũri matoragia. No ũkore athuri na atumia iharo-inĩ magĩka ciĩko cia ũrathoni. No ũkore beach-inĩ gũgĩkwo ciĩko cia ũrathoni. Nĩ mĩgandi-inĩ. Bwana asifiwe sana. No ũguo tiguo Ngai witũ arenda. No ũguo tiguo Ngai witũ atariĩ. Bwana asifiwe sana. Mũthiaga mĩtĩ-inĩ ĩrĩa mĩruru kũrĩa mĩtitũ-inĩ. Nĩ maandĩko. Mũkehũnia thuti cianyu cia mwĩrĩ ta nyamũ cia gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai Mwathani arogocwo. Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai kana nĩ tũkomire? Hallelujah. O inyuĩ mwĩhũnagia thuti nĩ maũndũ marĩa mwĩkaga mwĩ mĩgandi-inĩ, o mwĩ mũtĩ-inĩ ũrĩa o wothe mũruru. O inyuĩ mũthĩnjagĩra ciana gĩtuamba-inĩ mĩatũka-inĩ ya ndwaro cia mahiga. Kũu tũnyũmba-inĩ tũu twa ithanjĩ tũkũrũ nĩtuo ciana irutagĩrwo magongona. Ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha. Ngai tũririkane. Ngai tũhotanĩre. Reke tũthome thĩinĩ wa Kamũra-inĩ, nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania. Igai rĩaku rĩ mahiga-inĩ marĩa manyoroku ma gĩtuamba-inĩ. Macio rĩ nĩmo wĩthurĩire, namo nĩmo ũitĩrĩirie igongona rĩaku
ria kindu gia kunyuo ona ukamarutira ihaki atiriri anga ndakiririria maundu ta macio ni Ngai uroria anga ndakiririria maundu ta macio magongona urathi kumarutira mahiga-ini maria manyoroku no ni magongona ma Ngai nyeni anga ndakiririria maundu ta macio ndi Jehova githe tikio turakua spiritual death githe tikio turakua premature death githe tuwaganu witu utwerekeirie gikuo-ini githe tikwaga kwenda Ngai gwitu gutwerekeirie gikuo-ini tareke tuthome kamana-ini ka 7 we wiyakiire icorero kirima-ini kiria kiraya iguru kundu gutugiru amu kuu no kuo uthangataga ugathie kurutira igongona kuria kirima iguru mititu-ini kuu kianda nikuo thangataga ugathie kurutira magongona ma ngai cia Baali nikuo tatho tukanagirio na thakame kero thio ite mutwe-ini wa uriri ucio muthuri ni egukiga. Bwana asifiwe sana. Ukero thio woe nguo ciake cia thiini uhe saba boy na fethiti cirutira magongona. Ngai witu ni Ngai. Menyerera kuria thangataga ugathii ukihugaga ugakinya tunyumba-ini tuu. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha muno. Bwana asifiwe sana. Magongona maria murutire kundu gutugiru Ngai witu araumamomora. Ngai witu aromutheria. Ngai witu aromuiguirira tha. Inyue andu akaruru gaka kanini. Mwathani Ngai witu ni mwihokeku. Na nitugithomete maandiko maingi na tugagikorwo nitutaukitwo ni maundu. Teke tuthomera-ini ya kana na nigetha tucoke thiini wa Kũguũrĩrio 16. Ona ningi ihengere-ini cia mirango ona ihingĩro-ini ciayo ni wacohetie kiririkania kia undu ucio. Anyway, tumicahio tutu tuigagwo ku ihingĩro-ini cia mirango ndakurie tuigagwo haria iguru. Ota kuona mutumia wa your brother he tumitu tuigite haria iguru. Your brother akigira uguo kuu akagaruruka agacenjia. Ona aragwitaga brother inuka nyina uria ndakarakare. Inukai nyina wa Kamene ndakarakare. Bwana asifiwe sana. Etitheru ni mundu ungi waguũrĩirie nguo tiganie mukambatania nake na kũu igũrũ uneneheirie ũrĩrĩ waku na ũgethondekera kĩrĩkanĩro kĩanyu nao, na rĩrĩa rĩothe wona ta ũkũhenerio ũkerekera na ya ũrĩrĩ. Ndwendaga kwarĩrio rĩrĩa wona ta ũkũhenerio nĩ kuma umaga ũgathiĩ ũrakarĩte ta Ahabu. Kiugo gĩkĩ ũririkana kwĩ hĩndĩ Ahabu anunire ati ndekuria muthamaki mukigu ugwitwo Ahabu ti tondu Nabothu ni arega gucenjania mugunda rwinukire arakarite. Niki Nabothu niguria matumbi nigunyucuru wa mukio Nabothu nigunywa maziwa mara direda. Mutumia akimenya muthuri ni atokoyanite akimuria tagira atiriri mundu wako tondu ni kumenyaga menu umuthira thoma kina na kinari na niwe ukugite uhariririo ri niki ukora karite tondu nginya wa nuno thiite uriri ni Nabothu niki eka ni arega anata semeda wikara riu makiuragio macokagia turia twanja twa
ndemwa ithatu nĩ arega gwĩka atĩa kũne gũkũneki mũgũnda acokia kĩmwe ũrĩkũ ũrĩa wake wa mĩthabibũ rĩu ũkarega kũrĩa mũtumia agĩkorwo nĩ mũrũrũ he hĩndĩ ũhenagĩrio no ũkaga kũigua na ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ rĩa kũhenerio nĩ ũrĩa ũrĩ hinya ũka tigana no Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rĩu nĩkĩo ũrarega kũrĩa na mũndũ gwĩtwa habu na kwenda iboko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Hey, ũguo ndĩra highlight maũndũ mamwe ma marĩa tũkoretwo tũgĩthoma, marĩa andũ makoretwo magĩtaũkwo na njĩra nditũ mũno na magakorwo makenetie kanitha wa Ngai tondũ nĩ waigua. Rĩrĩa ũtoĩ ndũragio no rĩu tondũ nĩ ũmenyete nĩ gwathwo ũrathwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo naguo wĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũrĩa ũngĩ naguo ũkoretwo wĩ mũritũ mũno na ngera Ngai nĩ thengio. Na tũtiawarĩirie haha no nĩ ũraikirio haha no mũndũ nĩ ũhoro wa kũigĩrĩra andũ kĩgenyo, tondũ ũragaga mũndũ kĩroho. Na ndĩrona andũ nĩ mareciria na nĩ maranyitithania na ngera Ngai amũrathime na thiĩ na mbere kũmũhe ũũgĩ ũcio no menyo ũcio no taũku ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Tareke tũcoke na haha ũguo thutha hanini thĩinĩ wa Kũguũrio na 16 tũcoke harĩ mũraika ũyũ wa mbere thĩinĩ wa kamũrainĩ ga 16 Kũguũrio 16 verse 2. Na rĩrĩ ngũririkanie harĩ ũhoro ũyũ wothe umĩte haha thĩinĩ wa Kũguũrio 16. Na haha nĩ tuumire hangĩ gũcokia Kũguũrio 8 korwo no ũririkane na ngĩgũthomera mabuku maingĩ mfululizo ma Kũguũrio. Na ndiũĩ kana nĩ mũraririkana nĩ marĩkũ na mothe me mũtwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩcoka na thutha tũgĩũka rĩu ningĩ tũkĩte tũkĩrũgamĩra tũkĩingĩra ningĩ Kũguũrio ĩngĩ ĩna haha thutha o thutha wa haha 16 tũgĩthoma na tũkĩigua. Ũguo maũndũ maya mothe tũkoretwo tũkĩmaria na tũkoretwo tũkĩmathikĩrĩria na tũkoretwo tũteithĩtio mũno nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na Ngai ageka maũndũ manene. Tareke tũcoke na thutha hani thĩinĩ wa Kũguũrio 16 reke tũthome mũraini wa mbere. Mũraini wa mbere ũgũkorwo wĩ mũgendie, wa kerĩ nĩho ngwendaga tũthome no reke tũthome mũgendie wa kĩambĩrĩria tũigue. Gĩcoka kĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ ũkĩra araika acio mũgwanja atĩrĩ, ũkĩrai mũthiĩ mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai thĩ. Thĩ ĩkĩerekerio marakara ma Ngai
tondu andu nimakuite kiroho. Taririkana muno ithe itu Paulo akiuria kanitha wa Agalatia, inyue Agalatia aya ritu kai murogetwo no ni Agalatia 3. Onye ninyu mwanithirio mwathani akiambo mwambiriirie na roho nuri murorete kurigia na mwiri. Bwana asifiwe sana. Tondu kiroho kia Agalatia ni giathengete, kiroho kiao ni giathengete. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ndukareke kiroho giaku githenge, ndukareke undu waku wa kiroho thenge wonekaga tari kurogwo rogetwo. Ona Paulo akiona kanitha wa Galatia na tareke ngwire makanitha ni magerageria nduru. He makanitha nguguthomera maria Paulo aririkanaga ni arathii kuo, ndoigire na ndaririe akana tangirio ni mutwe. Bwana asifiwe sana. Na ni kuri makanitha igua ni arathii kuo agakena, arokaga tene no na kou kwarituhaga ri ndaga guthii. Tariu akira Galatia ni aritu ri githitiwe wa mahoire magakihonoka, agitigira andu acio ni maiyurio na roho mutheru, agicoka gucoka kuo roho uria wari kuo makuire, magire na stroke ya spiritual death, magire na arthritis ya spiritual death. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witu ni mwihokeku, ari na reithe witu akimoria inyue Galatia aya riu marakara maya ma Ngai thiei mukamonererie thi. Ndumanyitete bakuri cio 7 no ririkane bakuri ici nituthomete uhoro wacio, na thiini wa kuguririo nyanya iroiga gacuri kaihurite ufumba gagatukanio na ki na mahoya ma andu aria thingu na thakame ya andu aria amure, na muraika uria urari uguo ekigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai mukonererie bakuri cio 7 cia marakara ma Ngai thi. Haya, tathikiriria uhoro uyu umite haraihu tondu wambiriirie haha hari muraika wa mbere. Amen. Na haha hari marakara ma Ngai tugitaukwo ni marakara ma Ngai maratunina, nimo maratuma kuoneke spiritual death, nimo maratuma mone kuonekane premature death. Ni marakara ma Ngai na tugithoma nawe ni tugithomete nawe maundu maingi. Tareke tuthome thiini wa laini ya keri, kuguririo 16 laini ya keri. Nake uria wa mbere agithii akioneria bakuri yake thi igigituma andu magie na ironda thuku. Tukiaria uhoro muingi wa ironda thuku, tukiaria uhoro wa ironda ici cia ndira, na tukirwa tene maandiko ati ironda thuku ina thina muno, na nima ciina thina to nginya ni inungaga. Na niho ndakureheire uhoro nginya wa andu aria manungaga thakame. Ni kuri andu meyui mundu ukaga kwira bishop uhoera ni nungaga. Kesi cio ndanakuona cio muno kuri arume kuri atumia, no kaiguirira mundu tha ona ndethamba nditigakununga thakame. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ina thina muno aria mari na ruoro rwa nyamu iria na mainamagirira muhianano wayo. Tukionania andu aria matari Ngai-ini, tukionania andu aria matari wega-ini na utugi-ini wa Ngai. Ngai arotuteithia ari na rithe witu, Ngai aroturirikana muno. Na andu okire tugithoma kuguririo andu he haha he mundu ranjirire amutheketie muno thiini wa kuguririo 22.
Thoma thini wa kũguũrĩrio 22 kĩtũ tigũthi tũgĩthomaga yothe. Ũhoro wa mũndũ wĩtwo Johana. He gĩkundi kĩrakomentirie ũndũ ũyũ mwega mũno na ndĩrakena. Nĩ ngenaga andũ makĩdiscuss me hamwe, arabu magakwĩra ũrĩa madiscuss, ũrĩa mathoma, kana magakũingĩria discussion-inĩ yao. Ũmũthĩ nĩ ngũingĩrĩtio discussion-inĩ ya andũ arĩa megũthomaga ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio 22. Tathikĩrĩria ũigue kũguũrĩrio 22. Nake Johana rĩ, githĩ maũndũ ma mothe ndakĩguũrĩrio na nĩona, na nĩona nĩ kũrĩkĩrĩria ararĩkĩrĩria, agĩthiĩ kũhoya kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Rĩu mekũnjĩraga atĩrĩrĩ, kana kũu nĩkuo tũhĩtagĩria, tondũ tũthiaga ona igongona-inĩ iria itarĩ cio, tũthiaga ona makanitha marĩa matarĩ mo, kũndũ ũtararutwo kiugo kĩa Ngai, kũndũ ũtangĩrwo kuue Biblia kana wĩthomere kiugo. Bwana asifiwe sana. Haya, na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio na ngĩmona, na ndarĩkia kũmaigua ona kũmona nĩ ndegũithirie thĩ. Ũguo kwa gũkorwo andũ nĩ kwĩgũithia megũithagia matikorwo magwĩte, ona nginya andũ mararuta magoti mao mageka ũguo andũ makagwa. Ndiũĩ niĩ, tondũ niĩ ndingĩkĩgwa. Niĩ ndingĩhaka thuti yakwa gĩko. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndegũithirie thĩ. Nĩguo aroiga akĩgũithia thĩ. Teniona mũraika. Atĩ nĩkĩo gĩtũma wone atĩ anga mũtungatĩri athiĩ kũhĩtũkĩra handũ ũguo atĩ hinya wa Ngai woka magwa. Ti wa mbere kwĩgũithĩria andũ. Acio nĩ andũ megũithagĩria andũ. Mwathani arogocwo. Johana egũithĩirie mũraika. Na mũraika wa Ngai akĩmũkĩria, akĩmwĩra we gũkũ tũtigũaga ũguo. Ũguo tũgũaga na mĩbango. Hallelujah. Tareke tũthikĩrĩrie tũigue ũrĩa maandĩko moigire. Niĩ na niĩ Johana ndĩrenda gũsummarize na haha tondũ maũndũ maingĩ nĩ tũrakĩririkana. Niĩ na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio na ngĩmona, na ndarĩkia kũmaigua ona kũmona nĩ ndegũithirie thĩ, thathaiye mbere ya magũrũ-inĩ ma mũraika ũcio wanyonagia maũndũ macio. Kaba ũyũ wagũire thĩ magũrũ-inĩ ma mũraika. Ithuĩ tũgũaga thĩ igũrũ rĩa mapasta maitũ na mabishofu maitũ. Na nĩ waigua ti kũgwa gũire Johana, ti hinya wa mũraika wamũgũithirie, no hinya wa mũndũ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũragũithia andũ. Ũyũ ti hinya wa mũgũithirie wa mũndũ, nĩ hinya wa mũraika. Na ndwamũgũithirie, nĩ kwĩgũithia. Ũyũ Johana nake wogurio no agũthekie. Nĩ wa ihinda rĩrĩ. Agĩtengemania. Nĩ ndĩratorio nĩ riri, nĩ hinya wa mũtungatĩri. Mũgũtiga ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Akĩgũithia thĩ. Ona nderĩtwo receive. Ona kaba we wĩragwo receive. Haya. Nake akĩnjĩra atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega, ariũ na ithe witũ. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, menya wĩke ũguo. We Mũtheophilus menya ũgwe, nĩ waigua? Tũhoeire andũ aingĩ na Ngai akameka maũndũ mega na matigũaga, no nĩ hinya makona guo wa Ngai. Menya wĩke ũguo. Niĩ na niĩ ndĩ ndungata hamwe nawe, o hamwe na ariũ a thoguo arĩa anabii, ona arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia mbuku ĩno, thathaia Ngai arĩ we. Amen. Akĩrwo atige gwĩtengemania. Tene hinya. Na agakũgwo ũgatindĩkwo. Gwĩciria Ngai no mwega.
nĩ kiugo ndĩrathoma kĩa Ngai na ndirĩ na ũru na mũndũ. Johana akĩgũithia thĩ magũrũ-inĩ ma mũraika wa Ngai, agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, ndũgathingĩrĩrie ciugo cia ũrathi ũcio ũrĩ mbuku ĩyo, amu ihinda nĩrĩkuhĩrĩirie. Ũrĩa ũtarĩ mũthingu nĩatũũre ekaga maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu, nake ũrĩa mwĩthũkia nĩatũũre ethũkagia. Ningĩ ũrĩa mũthingu nĩatũũre ekaga maũndũ marĩa ma ũthingu, nake ũrĩa mũtheru nĩatũũre o agĩtheragio. Atĩrĩ, ngũũka o narua, naguo ũtungati wakwa ndĩo naguo, ngahe o mũndũ kũringana na ũrĩa wĩra wake ũtariĩ. Nĩ niĩ Oliva o na Omega, ũrĩa wa mbere o na wa kũrigĩrĩria, ningĩ kĩambĩrĩria o na kĩrĩkĩro. 14. Gũkena-rĩ nĩ arĩa agũkorwo mathambĩtie nguo ciao, nĩguo magĩe rũtha makinye mũtĩ-inĩ ũrĩa wa muoyo, na matonyere na mĩromo makinye itũũra rĩu thĩinĩ. Tathikĩrĩria, kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩ, ona arogi na ahũri maraya na oragani na ahoi mĩhianano, ona mũndũ o wothe ũrĩa wenda ũndũ wa maheni na akawĩkaga. Ugai ameni. Mũndũ o wothe ũrĩa wenda ũndũ wa maheni na akawĩkaga. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 16 harĩa twarĩkĩrĩirie. Niĩ Jesũ nĩndeketie mũraika wakwa amũhe inyuĩ ũira wa maũndũ macio nĩ ũndũ wa makanitha. Ugai ameni. Nĩ niĩ Thuna ĩrĩa ya Daudi, owe ũrĩa wa rũciaro rwake. Nĩ niĩ njata theru ĩrĩa ya rũciinĩ tene. Nake Roho o nake mũhiki mekuga ũka, nake ũrĩa ũkũigua nĩoige ũka, nake ũrĩa ũnyotie nĩoke, ũrĩa ũkwenda nĩamũkĩre maaĩ marĩa ma muoyo atekũgũra. Amen, amen, amen. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra, na tũmenye Johana nĩegũithirie hau mũnyite mũno nĩ maandĩko. Na kwanja aroiga atĩrĩrĩ, na ndarĩkia kũmaigua ona kũmona, kũigua kiugo kĩa Ngai ona kuona maũndũ macio, akĩgũithia thĩ nĩgetha acokerie mũraika ngatho. Mũraika akĩmwĩra, we ona niĩ ndĩrĩ o ndungata tawe. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai amũtoranĩrie na amũhotanĩre. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩruta, tũkoretwo tũkĩaria. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩigua kuma ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, na maũndũ maya mothe makahotanĩra ngoro citũ, meciria maitũ, ngoro citũ igakena, mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgakena, hinya wa Ngai ũkonekana, ũtorania wa Ngai ũkonekana, tũkohĩga na tũkagĩa na ũũgĩ umanĩte na kũrĩ Ngai. Na maũndũ maya maingĩ mamo, ta rĩu haha ha Johana kwĩgũithia, ũmena nĩangĩakuire kĩroho, nĩangĩakuire kĩroho. Tiga nĩ mũraika wa Ngai kũmũthara-rĩ na akĩmũrũnga-rĩ, onawe wĩ Johana no wĩgũithĩrie rĩrĩ. Ũrĩa ũrona ena nguo njega njerũ ya white, ũrĩa ũrona tarĩ we ũrakũruta maũndũ mothe, ona kũrĩ angĩ megitaga kwĩgita riri wa Ngai. Menyererai, mũtigakorwo mũkĩinamĩrĩra andũ arĩa matarĩ o, mũtigakorwo mũkĩgũithĩria thĩ andũ arĩa matarĩ o. Menyererai. Ngai witũ aromũrathima. Na nĩtwahutirie haha Kũguũrĩrio 17, twambĩrĩirie mũraini wa kaigana. Bwana asifiwe sana.
nĩ twahutirie ũhoro wa kũguũrĩria 17 ũngĩmĩthoma yothe twambagĩria kamara-inĩ ga kana, no nĩ thomire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ndamũthaitha ariũ na arĩ a ithe witũ, arahũkai mũtige kwĩgũithia kũrĩ andũ arĩa matagĩrĩire. Johana akiuga ndekwĩgũithia. Johana akĩrwo nĩ mũraika, ona wegũithia ti niĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcokeria ngatho, ti niĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtungata, ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkĩra Ngai ũguo arĩ we. Bwana asifiwe sana. Arahũkai tukinyukie makinya mbere tweherere ũhoro wa spiritual death, nigetha tuhote gũkanja premature death. Na tondu twi mahoya-inĩ na nĩ twaimĩra na mbere ya thikũ 24 na ndoigĩte niĩ ndikuoha mũndũ, Ngai nĩ agũteithie na ndeithie umenye ũbatiĩ nĩ kuma atĩa ũndũ-inĩ ũyũ. Nĩ wanekora hatĩka-inĩ nditũ, nĩ wanekora ruo-inĩ rũritũ, no Ngai nĩ Ngai. Mũrango nĩ mũhingũre, hema nĩ kũhingwo, nawe wĩ thĩinĩ wa hema waga gũkirĩrĩria wega, ũnyitwo nĩ mwarunyo ta ũrĩa wanyitire airĩtu arĩa 5 akĩĩgu, tondũ nĩ mwarunyo wamanyitire. Nĩ andũ arĩa maragĩrio nĩ mbeca, ti ndangĩkoma nyũmba ĩmwe na 100 no nginya arĩrĩe mũtura, no nginya athiĩ akarĩe mandathi. Matiarĩ na maguta no marĩ na mbeca, makĩnyitwo nĩ mwarunyo wa gũthiĩ kũgũra, magĩkinya hema ĩkĩhingwo. Bwana asifiwe sana. Menyerera. Ngai witũ amũrathime. Ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno irotwarana hamwe na inyuĩ. Wega wa Ngai witũ ũrotũigana. Ndaria hinya wa Ngai na ũtugi wa Ngai, ndaria wĩhokeku wa Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ tũkuĩte kĩroho, no twarahũre, no tũhe ihinda rĩngĩ Jehova. Nĩ tũkuĩte kĩroho, tũteithie Ngai no tũũmĩrĩrie. Nĩ tũthomete maũndũ na tũkaigua na tũkamamenya na tũkamataũkwo, no tuoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Maũndũ marĩa tũthomete nĩ tũthomete, na marĩa tũthomete nĩ tũiguĩte na tũkamataũkwo, na Roho waku Mũtheru agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Jesu kĩgongona gĩtheru ũrotũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu, ona tũgĩtũngana nao mũthenya wa Kiumia, nĩ tondũ wa deliverance, arĩa meyarĩtie na arĩa moigĩte nĩ magoka me guoko-inĩ gwaku. Jehova, arĩa matakahota gũka me mwena-inĩ wa online, kũraya na gũkuhĩ no ta kũmwe, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Reke ũriũkio wonekane thĩinĩ wao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Reke hinya wonekane thĩinĩ wao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rũgamia wĩra waku Ngai no tũhe ihinda rĩngĩ. Nĩ tũkuĩte kĩroho nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, no tũrekere mwene thayũ, tũrekere mwene hinya,
turekere mwene uhoti we Ngai utacenjagia na utagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ririkana Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromwarahũra, Ngai witũ aromũkĩria, Ngai witũ aromũkinyĩria wega wake. Hinya no ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, tha cia Ngai irokorwo irĩ igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ona arĩa makuĩte kĩroho arahũkai, tondũ ihinda nĩ iheana nĩ mwene. Ihinda nĩ iheana nĩ Ngai. Tuge tuohorwo cioho-inĩ ici cia spiritual death, na turegane na premature death. Tutikũnũhithia rĩngĩ, tutikũhunithia rĩngĩ, tutikũharagania rĩngĩ na tutikũhurunja rĩngĩ. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai. Tutikũhunithia harĩ ciana citũ, tutikũhunithia harĩ anake aitũ na airĩtu aitũ. Nĩ twarega. Ona aciari aitũ matigũkua premature death. Nĩ twarega. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Aya tũkoretwo nao thikũ icio, tũkoretwo nao mathaa macio twĩtĩkĩrĩtie, ma rũciinĩ na ma hwaĩ-inĩ. Ngai nĩ thengiũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutaga indo ciao, kũrĩ arĩa mehokekaga, kũrĩ arĩa matũmagwo magathĩka. Watũmwo athĩka, warĩrio nĩ Ngai, ĩka ũrĩa Ngai akwĩra wĩke, nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe. Ndahitha indo cianyu thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha ũtonga wanyu thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ona arĩa mekũruta indo ciao ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, Ngai ndamaiga guoko-inĩ gwaku arĩ o gwatha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe arĩ o gwatha na arĩ o gũtũma. Ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Uga thutha wakwa. Ithuothe tuge ihoya rĩrĩ. Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndiroĩ no nĩ ndamenya, ndiraiguĩte no nĩ njiguĩte. Kũngĩkinya kwĩna maũndũ mekirwo njũĩ na itoĩ ma gũtũma mũciĩ witũ kana niĩ ngue kĩroho, Ngai njohora thĩinĩ wamo. Kũngĩkinyanĩra kwĩ maũndũ mekirwo niĩ njũĩ na itoĩ ma gũkũrakaria na ma gũkũnyũrũria, Ngai ndekera. He ihinda rĩngĩ, tondũ nĩ ndĩrirĩirie gũgũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa nyũmba ya baba na mami, nĩ tondũ wa arĩa tũciranĩirwo nao. Kĩrĩa kĩanaikio kũrĩo gĩtikũmakinyĩrĩra, kĩrĩa manerekerio gĩtikũmakinyĩrĩra, kũrĩa manohwo matikuoheka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndoiga wĩ Ngai ũtoranagia na Ngai ũkũndoranĩria. Ohora arĩa tũciranĩirwo nao, ohora arĩa twĩtanĩtio nao, ohora arĩa tũrĩ itũũra rĩmwe, ona arĩa tũrutaga wĩra nao. Arĩa othe makuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho, macokie muoyo hĩndĩ ĩngĩ na ũnjokie muoyo hĩndĩ ĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuge ihoya rĩrĩ na uge thutha wakwa. Jehova Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhotithia gũkorwo tũrĩ thikũ ya 24 no ndakũhoya tũrũgamĩrie premature death, tũrũgamĩrie gĩkuũ kĩa andũ matakinyĩtie mĩaka, tũrũgamĩrie gĩkuũ gĩa ciana nyinyi,
turugamirie gikuo kia anake na airitu, ona turugamirie gikuo gia ciana citu. Ni twahera mawihia na mawaganu maitu. Tutikuhoya mihianano, tutikuhoya ngai nyeni, tutikuhoya ngai iria itaiguaga, tukuhoya ngai uria uiguaga. Twaguthaitha utuiguirire tha, tutikwaga na riki, tutikwihia riki, ngai turirikane. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndoiga we wi muohore, ndoiga we wi mũrathime, ndoiga we wi mũririkane, na ndũgũkua spiritual death, ndũgũkua premature death. You are blessed in the mighty name of Jesus. God bless you. Mugie na mahinda mega, tuonane Sunday kuma 6 itura ria Njathaini. God bless you. Bye bye. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni kuna taku mere medare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni kuna taku mere medare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare,
Mathayo 11 muhari wa 28 ekuga atiriri ukai kurenie inyuothe munogetio nigikuwa merigo meritu na ningumuhurukia oyai icoki riakwa mweigirire na mwerute nanie ni undu ndi muhoreri na mwenyihia ngoro-ini iria mukuona uhuruko tondu icoki riakwa ni ihuthu na murigo wakwa ti muritu. Na nikio Theophilus Church na area erungu rwa Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria ni marakuria ugetikira kunyitanira nao kiumia giki gia tariki 12 mweri wa 5 thiini wa igongona ria wohori wa ukombo o wothe na nirio deliverance. We niwe hinya witu, we niwe mwihoko witu, we niwe thayo witu, we niwe gikeno gitu, we niwe Ngai uria twendete. Nindakwambararia muno ni tondu wa kigongona giki, nindakwambararia muno ni tondu wa athuri aya, ni tondu wa atumia, ni tondu wa anake, ni tondu wa iretu ona ciana cia ngenge. Kugoca ni tondu wi Ngai, ndakwambararia ni tondu wi Ngai. Ndatonya thiini wa prayer cells, magongona marutitwo ciugo ciaretio, indo ciothe irutitwo cia gutharoria na kuharagania kigongona giki, ni ndaciharagania, ni ndacihurunja thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ugoka we utitikite merigo meritu na ni ugatuika wa kuohoro. Tithero ni tuhumite, ni tusaite, na uyu niguo muico wa mucayo, uyu niguo muico wa mukayo, riri nirio uyu niguo muico wa ihenya ritu. Ni twahumuka muriithi mwega, twaure ruo ruru rwa mwaka uyu Ngai, twaure thina uyu wa mwaka uyu. Turekere tunainamirira Ngai ici tukimenyaga ni uru tureka. Turekera tu Ngai, maya twaneka nigetha turie, maya twaneka tuthomithie ciana, maya twaneka nigetha tuikare wega. Turekere. Igongona riri rigatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church, na nĩ kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Kiumia giki ithuothe tugakorwo imwe kwa imwe kuria Theophilus Church Githurai 44 thiini wa igongona ria worship experience na iria tukoragwo nayo o kiumia gia kiri kia o mweri. Ogeni tugithathaya na kuhoya Ngai mutura muoyo ni amu guthathaya ni kuigaga ngoro citu na uturo witu mbere. Wi mutheru Ngai, wi mutheru Ngai, wi mutheru Ngai, wi mutheru Ngai, kigongona kiama wi mutheru, gaturume kari riri wi mutheru, Ngai mubi wa iguru na thi wi mutheru,
niguo twiga muthenya wa umuthi guthera niwe Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mathaithana tukimhoya Ngai na manaroho. Tukumbuke Yesu, uwe pamoja nasi, tembea pamoja na mioyo yetu, tembea pamoja na fikra zetu, tembea pamoja na mioyo yetu, tembea pamoja na fikra zetu. Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, neema ya Ngai, Ngai wa maithe maitũ, niwe tũragũkaĩra wainĩ wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra neema we Ngai. Oroho tukorwo na kahinda ga kwĩruta kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Ngai aramũhe ũgĩ ta wa Elisha. Arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua, ũyũ nĩ mũthamaki wa thamaki, mũthamaki ũrĩ hinya, mũthamaki ũrĩ ũhoti, ti gwĩtua aretua. Nĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 12 mweri wa 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44, na nĩ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus Church Githurai 44 along Kamiti Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Station. Ngai arokũrathima ũgĩũka. Ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ, bũrũri wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Mũndũ akeiyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ
ũrĩenda no woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire Kaine kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno onao araika kuuma matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe
tũma